Thutha wa minista wa kĩgĩna John Mbadi kuga bũrũri wĩna maũndũ mangĩ ma bata ma kũhũthĩra mbeca kũrĩ gĩthomo, mĩario ĩrĩa yonekete gũtumania na gũcarĩkia iroto cia ciana na aciari cia kũingata ũrimũ no kĩa mĩciĩ-inĩ yao kũhetũkĩra gĩthomo. Minista wa gĩthomo Ogamba nĩ ateteire thirikari akiuga ti kũnina maranina gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, ĩndĩ nĩ wagi wa mbeca ũratũma manyihie kĩgĩna kĩrĩa maheaga mathukuru rungu rwa mũbango ũyũ. Because of the constraints, that's why we've not been meeting the 22,000. It's not like we are reducing. The policies we are at 22,244. But the resources that come when you divide, Babu, you divide that amount with the number of students you have. And the number of students has been going up every year. Yeah, but the figure has not been moving up to match that number. Migos augete kũngĩkinyanĩria thirikari nĩ ona mbeca ingĩ nĩ kuongerera mathukuru nĩguo kũnina ihoro rĩrĩ rĩa 5,000 harĩ o mũrutwo. No gwa thaa ici agĩteterithia atĩ arutwo makwamba kwamũkĩra iria maraheo. Kĩũria gĩa kana nĩ aciari makuongerera mbeca iria irĩ igũrũ akĩũrĩra. A lot of funds that go into various or that are given by various institutions in terms of bursaries, in terms of other support. How do we manage this from a central place so that it can be more optimally utilized to meet many more students? Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro augĩte matigwĩtĩkĩra mũbango wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kĩninwo. Ndĩndĩ akĩũria thirikari ĩtigane na tabarĩra itaraguna mũingĩ. Kwa mũhiano arĩ gũthondeka wabici cia thirikari ta thingira wa iregi. Stop those monies hidden under areas I know, having been the chairman of budget. Stop those ostentatious expenditure. Direct money to where the Kenyans are. And we are not going to allow anyone to play around with the issue of free basic education. Kũnyihio kwa mbeca ici kwahota gũthararia mĩhang'o ya gĩthomo bũrũri-inĩ makĩria kũrĩ ciana iria ciumĩte mĩciĩ ĩtehotete. Kuona angĩkorwo mbere ĩyo mararĩ na nditi ya kũrĩha bithi, rĩu makũritũhĩrwo ona makĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.